Mĩhang'o ya kũhe andũ njanjo ya COVID-19 nĩ yanjĩtie gũkũ bũrũri-inĩ na thirikari nene nĩ ĩcitũmĩte matũũra-inĩ ngũrani. Gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ cigĩtwo thitoo-inĩ ya Kemsa Nyĩrĩ kũndũ kwĩna ũhehu ũrĩa ũrabatarĩkana. Yokire ĩrĩ menyerere wega tondũ yokire na ngari ici refrigerated na gũkũ tũgĩũka tũkĩmĩiga cold room na tũigaga na temperature ya +2 nginya +8 na tũgaikara tũkĩroraga maũndũ matikae gũthũka. Kwoguo nĩ cindano njega andũ metĩkĩre mathecwo. Kuma haha cigũkorwo cigĩtwarwo thibitarĩ-inĩ cia kaũntĩ 4 ĩrĩa nĩ hamwe na Nyĩrĩ, Kĩrĩnyaga, Embu na Laikipia. Njanjo 9,000 igũkorwo igĩthiĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, ingĩ 3,000 Kĩrĩnyaga, 3,000 Embu na ingĩ 3,000 kaũntĩ-inĩ ya Laikipia. 9,000 ĩkũheanwo Nyeri County na nĩ Nyeri County Referral Hospital na Othaya the Kenyatta Hospital Annex. Iyo ĩngĩ ĩkũheanwo Kĩrũgũya, iyo ĩngĩ nayo Embu Hospital, iyo ĩngĩ nayo Nanyuki and Nyahururu. Yes. Kaunti ici nĩ cianjĩtie kũgĩra njanjo ĩno na ataaramu nĩ mathiĩte na mbere kũrĩa mũingĩ kũmĩiyũkia kuona nĩ gũkorwo ĩrĩ ya bata mũno haro-inĩ na COVID-19. Na othe merĩndĩ gũkũgĩra ngari ici mũrona haha mokire kũgĩra cindano ĩyo na ĩkwamba kũheo health workers na arutani na andũ arĩa matukanaga na andũ aingĩ on a daily basis. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ rugĩte arigitani nĩ megũkorwo makĩrutwo bata wa njanjo ĩno na njĩra cia kũmĩheana, rũkĩongerera atĩ gũtirĩ mũndũ ũkũheo yo kĩa hinya. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.